Umuthi tuoka tũgũkĩte kũhingũra ndaraca ĩno. Ndaraca ĩno ĩtagwo ndaraca ya Murera tondũ ĩnyitithanĩtie ward igĩrĩ, Biashara ward na Murera ward. Andũ aya makoretwo mĩaka mĩingĩ mũno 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 kuma rĩrĩa gũkũ kwambĩrĩria gũikarwo matarĩ matekũhota gũ cross kuma ward ĩno gũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ, no mathiũrũrũkire kilomita 7, na rĩu haha nĩ ndagĩka 5 gũkĩrĩra ndaraca ĩno gũthiĩ nginya Ruiru. Koguo ndaraca ĩno ĩgacoka ĩgakorwo nĩ ĩkuĩrĩire andũ aingĩ mũno, anake a boda boda, atumia, ciana igĩkĩra, tondũ ciana nyingĩ ithomagĩra na gũkũ mwena wa Ruiru no ikoima Murera. Na rĩrĩa twamenyire thĩna ũcio, nĩguo twacaririe mbeca, na contractor nĩ ageretie mũno na ndaraca ĩno nĩ twamũhingũra ũmũthĩ. Tũtirakena tondũ ndĩrĩkĩte biũ, nĩ ndĩrenda tũmĩkĩre matawa na nĩ ndĩrenda tũthondeke, twĩkĩre mahiga nginya harĩa rami-inĩ, no andũ a gũkũ mena gĩkeno mũno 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 tondũ andũ arĩa maraikara gũkũ nĩ kĩndũ ta 100,000 people. Njĩra ĩno noyo ĩconnectĩte ĩgathiĩ Gatũndũ, noyo ĩconnectĩte ĩgathiĩ Gĩthũngũri, no gũtirarĩ na njĩra ona ĩmwe ya gũconnect historically mĩaka ĩrĩa yothe gũkoretwo ona thirikari cia county, mĩaka ĩyo yothe, no tũkona nĩ ngatho mũno kũrĩ andũ a gũkũ nĩ gũkorwo momĩrĩirie na makagĩa ndaraca ũmũthĩ. Ndaraca ĩno nĩ ĩhũthĩrĩte hakuhĩ mirioni igũkinya hakuhĩ 10, tondũ unfortunately ĩthiĩte na nĩ nditũ mũno, nĩ na ĩna 40 tons, koguo ngari ona ĩritũhĩte atĩa nĩ ĩkũhota kũgera, no nĩ waigua ti ndĩku, koguo nĩ kũrĩa another 3 or 4 million nĩgetha ĩkorwo ĩ ndĩku completely. Mĩaka mĩingĩ mũno mũno kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, Biashara ward na Murera matirĩ magĩa na ndaraca. Nĩ ũhoro wa ma, andũ a Murera? Na gavana we nĩwe wahota kũrehe kĩndũ kĩrĩa gĩtũraga kĩmagiaga haha. No moke ũtukũ magũre nginya mũtu macoke kwao Murera, ona andũ a Biashara ward no mathiĩ Murera, na nĩ twakena mũno.